Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa President Daniel Arap Moi athondekaga arata na agakorwo arata acio egũkorwo enao na agakinyĩria ũrata ũcio njiarwa cia arata acio ake. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa manateithĩka kũgerera Moi, ĩkĩririkana mũndũ warĩ DO wetagwo Moses Mudavadi ũrĩa warĩ District Education Officer kũrĩa mwena wa Baringo. Na nĩwe waringĩrĩirie Moi na akĩmwĩra nĩ atigane na wĩra wa gũthomithia na aingĩre siasa-inĩ. Na thutha-inĩ ũcio na mĩaka yarĩkia gũthira, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Moses Mudavadi nĩ amũtuire minister, na ningĩ ona mwana wake nĩ amũtuire minister, ona ningĩ nginya kũmũtua vice president. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Moi na mũrata wake ũgwĩtwo Magero Ngumo, ũrĩa warĩ mũrata wake, harĩa kũratuĩka atĩ ona thutha wa gũkorwo agĩteithania mũno na Magero Ngumo, Mũriũ nĩwe Fred Ngumo nĩ acokire gũka kwambatĩrio na njĩra nene nĩ Moi. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ona ciana cia Morogo, William Morogo na Eric Morogo cierĩ nĩ ciaingĩrire thĩinĩ wa mbunge. Ona ningĩ ngathĩti ĩno ĩkoiga William Morogo nĩ aingĩrire nginya ndundu-inĩ ya ministers ya Moi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi ga kana ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ciana cia arata a Moi ũrĩa acokire gũciteithĩrĩria na gũcihe iturwa nene nene thirikari-inĩ. Karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Vice Chancellor wa Kabarak University ũrĩa warĩ mwarimũ wa high school wambatĩrĩtio nĩ Moi na magakorwo me hamwe gwa kahinda ka mĩaka 30 agĩtarĩria mahinda macio manakorwo na former President Daniel Toroitich arap Moi.